maundu ma Kiambu maingihire guku nĩ ndetekia iNooro TV Kiambu nĩ rũĩ message nyingĩ ndirega kuona message ta ici governor na Karo ikaraga harĩa rwa Karoria ukoragwo wabici hĩndĩ ciothe no enda gukuona ena kaundu atekwenda twanĩrĩre ngũmũhe namba yakwa ikorwo ndĩ wabici hĩndĩ ciothe no ndĩgĩthia kuona miradi haya tondu nĩ akwenda rĩrĩ gukwĩra kaundu atarenda twanĩrĩre wĩna macira maingĩ mũno igoti-inĩ ona kule MCA megũthitanga ũngĩuga atĩa tũtakũingĩra mũno ndeto cirĩ igoti-inĩ hakinya nĩ miradi o wagweta kuruta wĩra na he ũngĩ wanjĩra urute wĩra no camba na ndũgetigĩre macira matingĩkũmakia tondũ moka tũtũma mawakiri no ndathi igoti-inĩ aca tarĩu rũciũ twĩna macira matatũ makaiguo na ndiũĩ mawakiri makagana atĩa koguo rĩ o ũrĩa megũthiĩ magĩũkaga rĩ noguo tũgũtũma mawakiri rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ mbeca iria turakĩhũthĩra tondũ kwĩ kũmwe niĩ thitangĩtwo ndĩ Nyoro koguo ndĩrahũthĩra mbeca ciakwa twĩna cira ũmwe tũrathitangĩrwo county koguo rĩ macira nĩ megũthiĩ na mbere noguo nĩguo andũ mangĩenda nĩgetha tũkorwo tũgĩconcentrate na macira nĩgetha mĩbango ya gũthondeka bacon factory rĩ kana ya gũthondeka kĩganda kĩa iria kũrĩa Limuru rĩ yambĩrĩrie gũkorwo ĩtarĩ kuo koguo rĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ reke macira mathiĩ na mbere na ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra wĩna meciria marĩkũ kũrĩ arimũ natharĩ ECD marĩhagwo ũru mũno Kiambu ECD ona ndĩrenda gũcemania nao rĩu kahinda-inĩ gaka before Christmas ndĩrenda gũcemania nao tondũ ũhoro wa ECD nĩ maũndũ merĩ wa mbere nĩ ndũĩ moirwo marĩhagwo nĩ community nakĩo nĩ county no county ndĩrĩ yamanyita wega ona he ndona tũraria nake ũngĩhota gũka gũtũteithia thĩinĩ wa ECD no acio nĩ tũraria nao na tũthondeke scheme of service ta andũ aya angĩ mũndũ akamenya rĩa akaheo promotion ũndũ wa kerĩ wa ECD nĩ atĩ ECD citũ center nĩ njũru mũno na kũu nĩkuo mwana wa mbere mwana akinyaga hĩndĩ ya mbere kwenda gĩthomo kana gũkĩmena na twĩna mũbango wa gũthondeka mondo ya ECD ĩrĩa mwana arĩkiraga agakena na agakorwo agĩthaka. Haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia he mũndũ ũrauga ukilipa na tili ya Ruiru District Hospital inatokeanga jina ya mtu kwa nini? Maũndũ ta mau nĩ tũkũrora na nĩ njũĩ nĩ gũthiĩte ũguo mũno ũkarĩhĩra account no rĩkauma rĩkorĩa mũndũ nĩ gũthiĩte ũguo ona account rĩngĩ ĩgakorwo noyo no rĩtwa rĩrathiĩ na mũndũ na rĩu mũndũ ũcio no nyende mũno atwĩre exactly kũrĩa arĩhĩire rĩu maũndũ ta mau nĩ mũtũroiga tũngĩhota gũkũrora nĩ mũregete na mbeca cia gratuity cia aruti a wĩra nĩ ũhoro wa ma nĩkĩ reke ngwĩre ona niĩ ũmũthĩ ingĩthiĩ ona waithitũ mũthĩ angĩtuĩka atĩ nĩ ekũrĩhwo gratuity yake ndangĩrĩhwo gũtirĩ mbeca irĩ cia deductwo igekĩrwo gratuity-inĩ na nĩ wamenya andũ amwe nĩ 31% ya mũcara nĩ ndĩroigire na nĩ ndĩrakakiurĩtĩirwo mbeca icio na ndĩroiga atĩ mĩeri 6 ĩgũka mbeca icio ciothe nĩ ngũtwara gratuity no nĩ ũhoro wa ma gratuity gũtirĩ ona 10 ona ĩmwe mbeca icio itiatinagio nĩ ũndũ ciathiaga kũrĩha ma contractors rĩu ucio nĩ thĩna mũnene mũno ucio nĩ ũhoro wa haya ndenda uge ũhoro Dr. Nyoro na ukiuga ũhoro rĩ no ngũria atĩrĩrĩ no wende Waiti twacoke ati niĩ atakĩrĩ ni igoti rĩ atua niĩ ngũkwĩrwo ũrĩa ndĩ ndoigire igoti ningĩ rĩ kwenda reke ngwĩre igoti reke tweterere rĩrĩa rĩgatua rĩ we nĩ ũkenda kana ũthũre waigua koguo rĩ niĩ ndirĩ na thĩna na Waititũ na Waititũ nĩ mũrata wakwa tiga no thimũ atahũragĩra angĩhũrĩrwo na uge tũnyue kahũa nĩ no tũnyue no koguo no niĩ kwenda gwakwa gũtingĩmũteithia nĩguo thengio wacoka Kiambu ruta wĩra ngwĩra andũ a Kiambu atĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ kũrĩkia ũrarĩkia tũtige side shows tũtige gũtinda tũkĩrwo nĩ ngoka rũciũ nĩ ngoka matukũ atatũ rekei tũthiĩ na mbere twĩna mathĩna maingĩ mũno na rĩrĩa ithuĩ tũrakoma Kiambu arĩa angĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere tafadhalini andũ a Kiambu twĩna kahinda president witũ na mĩaka 3 rĩu ĩtigarĩte mĩaka 2 na kĩndũ rekei tutikaugage na gũkorwo nĩ tuoĩ thengio Dr. Nyoro ndakena mũno thengio nĩ wathekia mũno tũkĩrĩkia na hĩndĩ mũtigaire Ndemethio okĩte gũkũ na ngĩmũria ciũria nĩ anjĩrire atĩ he kahiga gakinye handũ Kiambu nĩkarĩko gaka kana nĩ atĩa etagwo Dr. James Karanja wa Nyoro acting governor wa county ya Kiambu no kwa ihinda rĩrĩ niwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩa governor wa Kiambu mutarani gwĩtwo Milka Ndung'u egũkũ ateithĩrĩrie ciana
gwitikira moimirira na aciari gwitikira moimirira ma kigeranio gia KCPE meko makiria na Njoroge wa Githĩnji no mbere o Karis wa Maguta na jeshi yake moke marigithie nyimbo ciganona na tumenyane nake makiria nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe na nigwenda kuga Mheshimiwa Kimani Ichung'wa kiugo mehemehe kiumire haha na hatire mu heshimiwa ũngĩ wĩtagwo mehemehe. Thank you. Asante sana.